Minister wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Cecily Kariuki, munini wake, maabitha bodi ya maĩ ya Athi, maabitha bodi ya maĩ ma kũrĩma nĩ mathũrimĩte wĩra wa tabarĩra itiganĩte iria cirongoreirio kũhe mũingĩ maĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, tabarĩra ya Mĩri Cũmũrĩka ya maĩ ma kũrĩma rĩu ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ 100 gwakwo, na wona yarĩka arĩmi 2,000 nĩo megũteithĩka na maĩ maya. We have invested 400 million shillings in this irrigation project, and it is anticipated that we will be able to give capacity building and empower the farmers to move to high value horticulture production on an estimated 2,000 acres. Naguo mũhunguru wa Northern Collector ũbatie gũkorwo kĩrĩka mbere ya Dithemba ya mwaka ũyũ, kũrĩa yarĩka kaunti ya Nairobi ĩkongererwo maĩ lita 1,140,000 oro mũthenya. And that is why we are going to be relooking the protocol that has been issued so that we do two things. One, respect the instructions and directives from the Ministry of Health, because COVID is still with us, but on the other hand be able to employ innovative tactics around the operations so that the work can also continue. To Nairobi tu ĩkũgunĩka na maĩ amu kaunti ya Kiambu na Murang'a irĩ mũbango-inĩ ũyũ hamwe na tabarĩra ingĩ nyingĩ. It is estimated we require 825,000 cubic meters into Nairobi per day. Right now what we have is short of that and stands at about 526,000 cubic meters per day. Tabarĩra ici ciothe ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta, na wona ciarĩka rwĩmbo rũrĩa rũkũyagwo nĩ andũ aingĩ rwa wagi wa maĩ ma kũnyua na kũrĩma rwaya gũkinya mũthia, rĩu mũingĩ ũkĩũrio kwĩharĩrĩria kũhũthĩra maĩ maya na njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ. The projects which are community based but attached or auxiliary to this important project within this community, within the county of Murang'a, must also move with speed so that there is no delay and so that the people of Murang'a also begin to benefit in the same way that the people in Nairobi will benefit from this project. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.